mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthangu no nginya wambe wike ucoke urutane waheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku sirote manitio jae no mumiui no ngai yakwo we ndakikaga twigũithie imbere ya ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ũkĩrĩ mwega mwĩroreri, mũthikĩrĩria, mwĩtĩkia, mũtirĩrĩri bũrũri, ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, wĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa Jesũ kũndindia na thayũ na kũndindia na gĩkeno kĩega kĩa matu-inĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ngetwo Archbishop Dr. John Gĩthirĩ, na ndĩrakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnjiguĩrĩra tha, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia, na niĩ ngatua matua mega na marũmu ma kũinamĩrĩra Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Ũmũthĩ tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ ngwenda twambĩrĩrie mahoya maitũ, na ndũkanahoe mahoya ma ruo igũrũ rĩa mũndũ. Nĩ tũkũhoya na nĩ tũgũtwarana hamwe na nĩ tũgũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi 35, na nĩ ngũkũruta hanini ũhoro wayo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ manakorwo makĩgariũrana nawe mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ kũrĩ andũ manakorwo magĩteng'erania na aciari aku, kũrĩ andũ manakorwo magĩteng'erania nawe mawĩra-inĩ maku, kũrĩ andũ manakorwo magĩteng'erania nawe mũciĩ-inĩ waku, no nĩ harĩ ũndũ ngũkũruta thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Ngai itheru nĩgetha rĩgũteithie na rĩtuĩke rĩa kũndeithia. Tũngĩhoya Roho Mũtheru wa Ngai andongorie, nĩ tondũ nĩwe ndigĩirwo arĩwe mũrutani wakwa, na arĩwe mwarimũ wakwa, na arĩwe mũndeithia, nĩgetha hote kwarĩria andũ kiugo kĩa Ngai na njĩra ya ũũgĩ, ona njĩra ya ũmenyo, nĩgetha mamenye na mataũkwo nĩ mahinda marĩa tũratũũra, na ũrĩa Roho wa Ngai araria igũrũ wa kiugo gĩake gĩtheru. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 35 kwambĩrĩria 1,
Jehova gariũrana na arĩa maragariũrana naniĩ, rũa nacio marandũithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ manakũgereria ruo-inĩ, nĩ kũrĩ andũ manakũgereria thĩna-inĩ, na nĩ kũrĩ andũ manakũgereria cioho-inĩ. Ndĩramenyire na nĩ njũĩ ũguo na nĩ njũĩ nawe nĩ ũĩ ũguo, nĩ kũrĩ andũ manakorwo njera mohithĩtio nĩ andũ. Nĩ kũrĩ andũ manakorwo cero maikithĩtio nĩ andũ. Kũrĩ andũ manohwo maica maikithĩtio nĩ andũ. Andũ nĩ marũaga na mũndũ na magatoria. Andũ arĩa 120 marũire na Danieli na magĩtoria, no he harĩa makinyirie mbara ciao. Rĩu ndĩrakĩenda gũkũruta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩre Ngai harĩa makinyirie mbara ciao, njerũhĩria hinya Mwathani. Harĩa makinyirie ũru wao, njerũhĩria hinya Ngai. Mwathani Ngai, andũ arĩa manjikithirie thĩinĩ, andũ arĩa manjohithirie, haha manginyirie, nĩ ngwenda gũkuona ũrĩ na hinya mũingĩ Mwathani. Nĩ ngwenda gũkũruta ngwĩre, hau ũrĩ hau waikirio nĩ andũ, nĩgetha ũrathimwo nĩ Ngai, tiga mang'ũrĩ. Ona ndũrerwo nĩ mũndũ uge cori. Gũtirĩ mũndũ ũrabatara cori ciaku. Gũtirĩ mũndũ ũrabatara ũthiĩ wĩre cori. Ũrabatara kwambararia Ngai wĩ hau ũrĩ, ũmwĩre nĩ thengio, ndakinyio haha nĩ andũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho, tondũ ona Danieli he harĩa akinyirio. Nĩ ndagũcokeria ngatho, ona Shadraka na Meshaki na Abednego magariũranire nao, magĩtigĩrĩra nĩ mamakinyia mwaki-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ njũĩ magariũranire na Jeremia, magĩtigĩrĩra Jeremia nĩ mamũikia irima-inĩ rĩa maĩ. Magariũranire na Jeremia, magĩtigĩrĩra nĩ mamuohereria ndungu-inĩ. Nĩ thengio Ngai, ndungu-inĩ ici ndĩ nĩ ndagũtĩĩa, tondũ ndakinyio haha nĩ mũndũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, ndathimĩra ndungu-inĩ ici. Kuma haha manginyia Mwathani-rĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na ngwĩtĩkia nĩ mũranjigua na nĩ mũrathikĩrĩria na nĩ mũranyita wega ũrĩa ndĩrenda kuga. Mwathani arokũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ andũ magũtunyire indo ciaku, magĩgũikia nja. Nja-inĩ ĩyo rĩrĩ, ĩra Ngai nĩ thengio, kũrĩa kwarĩ gwakwa nĩ ndarutũrũrirwo, gũkũ kwarĩ gwakwa mũgũnda ũyũ nĩ ndatunyirwo, gũkũ kwarĩ gwakwa nyũmba ĩno nĩ ndaingatirwo, gũkũ kwarĩ gwakwa. Nĩgetha ũrathimwo nĩ Ngai rĩ, tiga kũhoya na marũrũ, cokeria Ngai ngatho, ũmwĩre nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ nĩ ndathinĩkanirio mũthuri wakwa akua, nĩ ndathinĩkanirio mũtumia wakwa athenga. Ngai nĩ ndathinĩkanirio, andũ aya makĩgariũrana naniĩ na makĩhota. Ĩtĩkĩra, ĩĩ nĩ mahotanire. No haha manginyirie Ngai rĩ, ambĩrĩria wĩra ho, ambĩrĩria ihoya ho, ambĩrĩria gũcokeria Ngai ngatho ho, ambĩrĩria kwanĩrĩra na mũgambo mũnene na thauti nene, ũkĩraga Ngai nĩ thengio. Nĩ mageririe mũno, nĩ marutire wĩra wa hinya, nĩ magariũranire naniĩ na nĩ mahotanire. Ĩtĩkĩra kũhotwo, na ndũgetĩkĩre kwaga kũhotwo. Ĩtĩkĩra kũhotwo, nĩgetha wĩre Ngai nĩ ndahotirwo, tondũ niĩ ndiarĩ na moko ma kwĩyũrĩria, niĩ ndiarĩ na irumi na rũrĩmĩ rwa kwĩrumanĩra, ndiarĩ na guoko gwa kwĩikĩria ngundi. No haha manginyĩtie rĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha, ndagũthaitha ũhe ihinda rĩngĩ. Ndikũng'eng'ana na kĩrĩndĩ, ndikũng'eng'ana na atumia, ndikũng'eng'ana na athuri, ndikũng'eng'ana na andũ a bamĩrĩ. Ndaikirio nja na ciana ciakwa, mũthuri wakwa hurũka. Nĩ ndakena nĩ acio magariũranire naniĩ, makĩgariũrana naniĩ, magĩteng'erania naniĩ, magĩtigĩrĩra nginya kamũgũnda nĩ mandunya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ĩtĩkĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngũhe roho wa ũũgĩ na womenyo na ciugo cia ũũgĩ kuma kanua-inĩ gaka gakwa ka mũndũ wa Ngai. Ngũteithie na ngũtare, tiga mang'ũrĩ. Ona wona mũrataguo mwĩre tiga mang'ũrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũcenjeirio
mwariria wa ciugo etikira. Shadraka na Meshaki na Abednego ni gwitikira metikirire, magitikira kuingira mwaki-ini, na makinya mwaki-ini ucio ri Ngai agikinyania hamwe nao. Mundu gwitwo Danieli muri na mwari wa ithe witu, hwaini ni ngukwira na ni ngukumenyithia ni gwitikira etikirire, akimenya ni guthiirirwa thiirirwo ni athuri 120, ni andu 120 aria marutithanagia wira nao, agitikira netikira tondu ni uranjigua wega na ni uranyita wega ri eku irima-ini ria miruthi ri Ngai akinyanirie hamwe nake. Haleluya! Mwathani Ngai witu arogocwo. Niguo Mwathani ni magariuranire nanie, magika maundu me magigi, magicenjia nginya makanitha maritwa. Ni ndetikira ni mahotire, ni ndetikira Mwathani ni mahotire, ni ndetikira ni maririe uria wothe mendaga na magikinya na makihotana. Ni ndetikira Ngai andu aya ni manginyire mugongo na makiambatira muno na magitugira muno, no ni mathinikanirie ukuru-ini wakwa kana wethe-ini wakwa. Ngai ni ndetikira, no riri Ngai ugite ngwire mwaki-ini uyu, ugite ngwire ruo-ini ruru, no riri muriithi mwega ugite thirire haha niho turari tukinyanie nawe Mwathani. Ni ndagutia tondu ni ndetikira kuhotwo ni kirindi, no ndietikirite kuhotwo ni iguru rieru to ritingihota no rihotanire. Mwathani arogocwo muno. Hwaini wa muthenya wa umuthi reke nguhingure meciria, reke nguhingure maitho ma kiroho ruthiririe na wone, na ni ndiretikia Ngai ni egutuma wagirirwo ni mathaa, wagirirwo ni mahinda tondu wa gwitikira. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Tiga gutindo ng'eng'anite na andu kiharo, tiga gutindo ng'eng'anite na macira igoti-ini. Etikira na wire Ngai ni thengio. Mwathani Ngai kigongona kia matu-ini ni ndetikira, ruo ruru ruothe ni ndetikira, no niwe watuma njitikire ni tondu wa gutaukwo ni kiugo giaku, tondu nie ndiri mukigu kiugo-ini kia Ngai. Ndugetikire gutuika kirimu muthuri uyu, we mutumia uyu, mwanake uyu, muiritu uyu na mwana munyinyi, ndugetikire gutuika kirimu kiugo-ini kia Ngai. Ona ni ndigwitikira gutuika kirimu kiugo-ini kia uria unjitite, no uria uthurite, no uria unyamurite, no uria utumite njitiririo maguta, tondu maguta ndaitiriirio na hinya wa Ngai. Ugi wa Ngai hetwo no undu wa Ngai, umenyo wa kiugo kia Ngai hetwo no undu wa Ngai. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ngai witu amurathime muno muno ariu na aria ithe witu. Jehova Ngai witu aromuririkana na aromuhotanira muno. Jehova gariurana na aria maragariurana nanie, rwa nacio maranduithia. Nie ni ndetikira kuhurwo Ngai, ni ndetikira kurumwo Mwathani, ni ndetikira kunyururio Ngai, no haha ndakinyio kinyururi-ini ri ritwa riaku rirogocwo. Haha ndakinyio kumenwo-ini ri ritwa ria Ngai witu rirwambarara. Haha ndakinyio kuhurwo ibokori ritwa ria Jesu witu muru wa Ngai rironeneha. Ndukaigue wina thina kana uigue wina kieha, igua uiganire ni tondu wa Mwathani, na uigue witikirite kunyiha na gwathikira mugambo wa Ngai uria utari hindi ugucenjia ona kana ukagaruruka. Na ngwiciria ni muranjigua wega na ni muranyita wega, na twi thiini wa murata wa Ngai na Theophilus Church, kigongona kia Ngai kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Kigongona giki gitigucenjia na gitikugaruruka. Ngai witu ni mwihokeku. Maandiko maratwira atiri thiini wa Thaburi 35, Jehova gariurana na aria maragariurana nanie, rwa nacio maranduithia. Etikira wi muruithie, etikira ona etikira nginya wi muhure, etikira nginya wi mucambie, etikira nginya wi muigirire igenyo, etikira maundu maya muru na mwari wa ithe witu. Aura murigo ucio wa kwaga gwitikira, aura murigo ucio wa kuremwo gwitikira, wa uria uige uige ni ndetikira. Haleluya! Nigetha kuma hau ri njoke ngwire uria tugwika. Wathikiriria na wanyita wega, Ngai witu ni eguguteithia na Ngai witu ni egukuhotanira. Andu manarugama na ibuku riri makiorota thu ciao. Riu ihinda riri ni ihinda ria kwambararia Ngai, gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa thu citu. Ngai ni thengio tondu thu citu nicio ciatumire tugie na meciria kwaya
gukorwo thu ici niwe wacihũthĩrire nigetha nyume rebo-inĩ ĩrĩa ndĩ nginye rebo-inĩ ĩrĩa ndĩ ũmũthĩ. Nĩ thengiũ Ngai tondũ ndiamenyete njĩra yaku nĩ ya kũhũthĩra thũ, ndiamenyete ũrenda kũndathima kũgerera thũ-inĩ ciakwa. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha. Ngai nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre kuma haha ndakinyirio nĩ thũ ciakwa, kuma haha ndakinyirio nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, kuma haha ndakinyirio nĩ andũ arĩa twĩtanĩtio nao a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe, a nyũmba yakwa. Nĩ ndakwambararia Ngai wa igũrũ, rĩu ndigũkua niĩ, nĩ ngũtũũra muoyo. Ndigũkua Jehova Njire, nĩ ngũtũũra muoyo. Nĩ ngũgũtĩithia, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ariũ na arĩa ithe witũ arahũkai, tigai gũikara hau mwathinĩkanĩirio, tigai gũikara hau mwaharaganĩirio, tigai gũtũũra festire ĩyo mũtũũraga mũnyitĩtwo mĩgwate, tigai gũtũũra mawabici macio mũtũũraga mũnyitĩtwo mĩgwate. Ĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ andũ arĩa magariũranaga naniĩ nĩ nyonete ũkĩhũthĩra ihinda rĩrĩa ngoretwo ngĩgaragario, ihinda rĩrĩa ngoretwo ngiumagario, ihinda rĩrĩa ngoretwo ngĩrangĩrĩrio. Nĩ nyonete hinya na ũnene waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara. Nĩ ihinda rĩa gũkĩra na kwaga kũhoya mahoya ma ruo tondũ ona thũ ũririkane nĩ cia Ngai witũ. Ũmenye kwĩ hĩndĩ Gideoni arĩirio nĩ Ngai, akĩirwo Gideoni tiga kũmaka. Rĩrĩa athire kwanĩrĩra andũ moimũrũrũke, kiugo kĩa Ngai kiugaga andũ moimũrũrũkire andũ 23,000. Gideoni akĩarĩrio nĩ Ngai akĩrwo andũ aya nĩ aingĩ mũno mũndũ ũgwĩtwo Gideoni. Akĩrwo andũ aya nĩ aingĩ mũno mũndũ ũgwĩtwo Gideoni. Akĩrwo anĩrĩra mũndũ ũkũigua na guoya atuĩke wa gũcoka. Na rĩrĩa athire akĩanĩrĩra, kiugo kĩa Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake, na kiugo kĩa Ngai ũyũ twendaga ngĩakĩrio AC harĩa tondũ nĩ kũgĩire na korugarĩ. Kiugo kĩa Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake akĩreka gũcokoroke andũ 22,000 tondũ nĩ aririe na Gideoni na akĩmwĩra handũ haha tũrĩ nĩ rũgano rũrĩa ngũthomaga thaa ici rũrĩa ngwĩciragia ũhoro wario. Akĩmwĩra Gideoni anĩrĩra andũ arĩa mekũigua guoya macoke, andũ arĩa matarĩ arũme ki macoke, andũ arĩa matarĩ atumia ngatha macoke. Na Gideoni amanĩrĩra magĩcoka andũ 22,000. Mwathani Ngai witũ arogocwo na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha. Macoka andũ 22,000. Ngai akĩmwĩra ona rĩu Gideoni andũ aya wĩnao 10,000 onao rĩu nĩ ndona no aingĩ, matware rũĩ-inĩ nĩgetha ũthiĩ ũmagerie. Bwana asifiwe sana. Kiugo gĩakwa kĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa matwarirwo rũĩ-inĩ Gideoni marĩ andũ 10,000 manyuire maĩ ũru nĩ andũ 9,700 nĩguo maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie moigaga na nĩguo maragia. Agĩtigwo na andũ 3. Atigwo na andũ 3,000 sorry ti andũ 3 mini na andũ 300. Agĩtigwo na andũ 300. Atigwo na andũ 300 onake amarũthĩrĩrio ũguo akĩmaira, onake amarũthĩrĩrio ũguo akĩmanyarara, onake amarũthĩrĩrio ũguo rĩ akĩmahũthia tondũ matingĩarũgamire itĩna ta rĩa rĩikia rĩa mũguĩ. Ũguo matiarĩ arũi mbara cia moko. Ũthikĩrĩrie mũno, nĩ kũrĩ andũ mamũragwo nĩ Ngai matarĩ a kũrũa mbara cia moko, no nĩ makoragwo mehokeirwo hinya mũingĩ mũno nĩ Ngai na matoranagia na mathagu ma Ngai, matoranagia na rwĩmbo rwa Ngai, matoranagia na kiugo kĩa Ngai, matoranagia na njĩra ya Ngai. Mwathani Jesũ kĩgongona gĩtheru arogocwo. Gideoni arũthĩrĩria andũ aya 300 akĩmaira. Mũgambo kiuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, mũraika wa Ngai akĩrũgama kĩanda-inĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Gideoni. Akĩmwĩra Gideoni tiga kũmaka, nĩ wona ona andũ arĩa ũrathiĩ kũhũra, niĩ no niĩ Ngai wao. Menya Ngai wa thũ ciaku nowe Ngai waku. Menya Ngai waku nowe Ngai wa thũ ciaku. Tiga kũrakara mũthuri ũyũ, tiga kũrakara mũtumia ũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũigua ũndũ ũcio no ũnyite no ũrũmie atĩ andũ arĩa maragũkĩrĩra mahoyaga Ngai o ũrĩa ũhoyaga, andũ arĩa maranjũkĩrĩra mahoyaga Ngai o ũrĩa ahoyaga. Rĩu we nĩwe ũgũkĩrũgama ta mwanaume, we nĩwe
ukirugama ta mutumia ngatha wire Ngai ni thengio ni ndaiganira tondu we niwe Ngai wa thu ciakwa, we niwe Ngai wakwa, we nowe Ngai wa thuri aria maranyarira, we nowe Ngai wa tumia aya maranyarira, we nowe Ngai wa brother in law na sister in law, nowe Ngai wa andu aya maranyingata mucii tondu ni ngwithirie muthuri, we nowe Ngai uyu na ni ndagutia Mwathani. Ukire Ngai atiriri ni manyingata twi mahoya-ini ma hwaini thiini wa Murata wa Ngai TV kana Murata wa Ngai FM, twi mahoya-ini ma hwaini turoiga atiriri haleluya, ruthiomi ni rucenjie, ruthiomi rwa ihoya ni rucenjie, haleluya, ruthiomi rwa ciugo ni rucenjie, utaukwo ni Ngai uria tungataga, utaukwo ni Ngai uria waragia uhoro wake, umwire ni magariurana nanie na ni mahota, ni manduturura, no niwe watuma ndutururwo, we niwe watuma ngererio ruo ruru, we niwe watuma ngererio thina-ini uyu, no ndi haha Mwathani, haha njambĩirio nganunga, haha njigĩrĩirwo igenyo ngacamba, haha ciana cia airĩtu cigĩrĩirwo igenyo. Bwana asifiwe sana. Haha atumia ene maigĩrĩirwo igenyo, haha ndanungira, haha noho athuri ene maigĩrĩirwo igenyo, haha niho ndanungira Mwathani. No rĩrĩ Ngai nĩ ndetĩkĩra wĩgocithie na ũrĩa ũrenda kwĩgocithia naniĩ. Haha Mwathani niho ndatunyirwo indo ciakwa, haha Mwathani niho ndatunyirwo withi wakwa, ni ndetikira ubangite atia miaka-ini ino, ihinda riakwa ria kurigiriria Ngai ubangire atia, urenda ndikiririe na wira uyu atia, urenda ngurutire wira uyu atia ndagika-ini ino na ithaa riri. Ndutige kumakana, ndutige gwitigira muthuri uyu, ndutige kumakana, ndutige kuinaina mutumia uyu, ndutige kumakana, ndutige gwitigira we ndungata na ngombo ya wira wa Ngai. Ndwitikie kwina Ngai uyu urakuhe ihinda ringi, ndukamake ni aria magariuranite nawe, ndukamake ni aria mateng'eranitie nawe, ndukamake ni aria makuiguirire uiru wira-ini wa Ngai, ndukamake ni aria marenda gukuhagurania nigetha uhaguke. Tiwe wa mbere guteng'erio, tiwe wa mbere gukirirwo, tiwe wa mbere kuorotwo, tiwe wa mbere kumenwo. Musa okiriirwo nginya ni Haruni, nari muthinjiri Ngai munene, nari muitiririe maguta ari mwamure, makimukirira nginya na mwari wa nyina, na Ngai ndamakire. Mwathani arogocwo. Ngai ndamakire ni gukirirwo kwa Musa, Ngai akenirio ni kwihanda kwa Musa, Ngai ndamakirio ni Jeremia guikio irima-ini ria mai, Ngai akenirio ni witikio wa Jeremia, Ngai ndaiguire thina ni Jeremia kuohererio itungu-ini, ndamakire ni andu aria mamugaragaririe makimugaragaria magitiga makimuohereria itungu-ini. Maandiko niguo moigaga Ngai ndamakire, amakirio ni unabii wa mundu gwitwo Jeremia. Ngai ndamakire ni Pashuri gukirira Jeremia na kumuhura thiini wa ibuku ria Jeremia 21. Ngai uyu ndainainire, Ngai uyu ndaiguire thina, Ngai uyu ndamakirio ni maundu macio mothe Jeremia ekirwo. No Jeremia akirutwo kuria ikitio ni Pashuri, okiriria akimwita kiritwa gia kuguoyohania, akimwita Magori Misabibu. We nduritagwo Pashuri hindi ingi, we wikiritwa kinene gitungu gia kuguoyohania. Ni kuri andu megutuo maritwa ni ndaimono, ni kuri andu mariorotagwo ni andu makoiga wimenyerere mutumia uria, ciiko iria ekaga ni ciiko cio hinga, maundu mariekaga ni maundu matangigocithia Ngai. Ni kuri andu mariorotagwo makoiga tigana na muthuri uria, maundu mariekaga ni maundu matangitiithia Ngai. Riu ona ndaritagwo mundu, aritagwo Magori Misabibu. Ngai agikenio ni witikio wa Musa tondu okirire na kurathira Pashuri. Pashuri agaragaritie Musa akamugaragaria thiini wa Jeremia 21, akona ni amukinyia muthia na ni ahotana. Ritwa ria Ngai uyu witu rironeneha, ritwa ria Ngai uria njitikitie rirotugira, ritwa ria Ngai uria nyambararagia rironeneha muno na riture rinenehete. Na ndiri Ngai ohinga ngutungata, ndiri Ngai ya ruthuro ngutungata, ndiri Ngai ya rumena ngutungata, Ngai ya wendo mwarie wa ngoro ino ucio niwe ngutura ndu
magũthũgĩrĩtie gwĩthĩna kana gĩkeno, ũthikĩrĩrie na ũigue. Acio maragariũrana nawe mahetwo hinya wa kũgariũrana nawe nĩ Ngai, nĩgetha watua kwĩhanda wĩhande ta mũndũrũmeki, watua kwĩhanda wĩhande ta mũtumia ngathaki. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩndetĩkĩra kũgaragario, nĩndetĩkĩra kũgaragario, nĩndetĩkĩra Mwathani. Na manginyia haha, kuma haha Mwathani rĩ, ũrenda njĩke atĩa? Ndũrie Ngai kĩũria na nĩacokagia. Ndũrie Ngai kĩũria na anja yaku. Ũretigĩra nĩkĩ mũthuri ũyũ? Ũretigĩra nĩkĩ mũtumia ũyũ? Ũretigĩra nĩkĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ũraigua wĩna kĩeha nĩkĩ? Ndwĩre Jehova nĩndagariũrwo na nĩndagariũrĩka, na rĩu nĩ niĩ ũyũ. Na ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ciagariũrwo ciagariũrĩka. We wakoragwo wĩ Ngai wao, ũkoragwo wĩ Ngai wa andũ aku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gũkũrangĩrĩrio thire, ĩra Ngai nĩnangĩrĩirio, no nĩndokĩra nĩnderibariba. Ũkĩra wĩribaribi ũguo na wĩke kagoti ũguo na ũthondeke kara, ũmere Jesu nĩ Mwathani. Haleluya. Ũtegwĩtigĩra, ũtekũmaka, nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungata Ngai ũrĩa we ũtarĩ moko-inĩ ma mũndũ, ũtarĩ moko-inĩ ma mace ya mũndũ. Nĩ kũrĩ andũ manetĩĩa nĩ marĩtwa manene, nĩ kũrĩ andũ manetĩĩa nĩ igweta kana nĩ mbeca. Ndũkanamakio nĩ rĩtwa inene, ndũkanamakio nĩ mbeca cia andũ, ndũkanamakio nĩ ũtonga wa andũ. Makio nĩ Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie, tondũ nĩwe ũmaheaga mbeca icio. Mwathani arogocwo. Ona nowe ũmaheaga ũnene ũcio, ona nowe ũmaheaga marĩtwa mega. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Jehova, gariũrana na arĩa maragariũrana naniĩ. Rwana acio marandũithia nĩ mandũithĩtie Mwathani, nginya ona ngorwo nĩ hinya, ona ngaga ũhoti wa kuoya moko na igũrũ nyambararie rĩtwa rĩaku. No nĩ ndataũkwo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mbatie nĩ gũkĩra ndĩribaribe, njĩre Ngai nĩ thengio, tondũ we nĩwe njamba ya Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa-inĩ rĩrĩ na mũthenya ũyũ na mwaka ũyũ na mweri ũyũ. We nĩwe ũthurĩtwo wĩ mũndũ wa Ngai, na nĩ ũrendwo ũrore, nĩ ũroretwo na nĩ ũroretwo na nĩ ũroretwo na ũgacũthĩrĩrio mũno, wonwo ũrĩa ũkũrũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩkĩo ũragerera ruo-inĩ, nĩkĩo ũragerera thĩna-inĩ. Ndũkae kũmaka mũirĩtu ũyũ, waya gũkorwo nĩ ũthinĩkanĩtio kwanyu kanitha, ũrathinĩkanio nĩgetha wĩhande. Rũciũ wĩna kanitha mũnene ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtongoria wĩ moko-inĩ maku. Ndũkae kũmaka mwanake ũyũ, waya gũkorwo nĩwe ũinithagia kĩgoco kwanyu kanitha-inĩ. Nĩ ũgariũrĩtwo, ũkagariũrwo, ũkagariũrwo, ũkagariũrĩka. Ĩtĩkĩra wĩre Ngai nĩ thengio, tondũ nĩ ndataũkwo mũthenya wa ũmũthĩ ũngariũrĩte na ngagariũrĩka. No kuma rĩu nĩ ndetĩkĩra haha ndakinyio, Ngai ĩtĩkĩra kũruta wĩra hamwe naniĩ. Mwathani arogocwo. Shadraka na Meshaki magariũranire na anyabara a mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinezaru, makĩgariũrwo nĩ mũnyabara ũgwĩtwo wa Nebukadinezaru, na nĩ marĩ na marĩtwa mao ndaririkana nĩ ngũkwĩra, ũrĩa warĩ mũrangĩri na mũrori wa nyũmba cia indo cia mũthamaki wa Nebukadinezaru. Makĩgariũrana na Shadraka na Meshaki, magĩtuĩka nĩ matwara andũ kũrĩa kĩharo kũrĩa mũhianano wakĩtwo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ona magĩkinyia riboti mũthamaki, rĩrĩa thongori ĩhuhirwo rĩ, ithuĩ maitho maitũ tũtikũhingĩte, nĩ tuonire anake matanainamĩrĩra mũhianano ũyũ maũhoe. Mũthamaki agĩathana marehwo na makĩrwo mwaki wongererwo maita 7. Ũguo nĩguo kĩrĩko kĩarĩ, tiga kũmaka. Makĩgaragario magĩkinya he mũthamaki. Nao makinya he mũthamaki makĩmwĩra tũtirĩ na mbara nawe, nĩ tũkũhete gĩtĩo mũthamaki witũ. No na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie aga gũtũhonokia, mũhianano ũcio waku mũthamaki tũtiĩkũhoya, tũtiĩũhoya. Makĩgaragario magĩikio mwaki-inĩ, magĩkinyio mwaki-inĩ makĩgariũranio rĩ, makĩgarũranio rĩ, magĩikio na maburana mao rĩ, magĩikio na makanjũ mao rĩ, magĩikio na iremba ciao irĩ mĩtwe rĩ, iremba cio thingu rĩ, iremba cio honokio rĩ, kĩremba kĩroneka mũndũ ekũraihu na nginya mũndũ mwaki-inĩ rĩ, magĩikio na iremba ciao mwaki-inĩ rĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga magĩkora Jesu nĩ akinyire mwaki-inĩ. Haleluya. Tiga kũmaka nĩ kũgariũranio nawe, gariũrana na arĩa maragariũrana nani. Ngai arĩkirie wĩra tene. Mwathani ũyũ nĩ Ngai na ndarĩ hĩndĩ ya gũcenjia ona kana agarũrũke. Kiugo nĩ kĩagĩrire mũthenya wa ũmũthĩ
na nĩ wega gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ wega gũtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩ, ti ihinda rĩa gũtinda ũkĩgiana na andũ. Ĩtĩkĩra. Ona nyonaga andũ arĩa maracindana ithurano-inĩ, andũ arĩa maracindana mĩbira-inĩ, moigaga asiyekubali kushindwa si mshindani. Haleluya! Ũcio nĩ mũcemo wa mũthweri, no rĩu tũkĩrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai atĩ oyango o gwata gĩthuma warahũke ũkĩndeithie, haha nĩho kũrũgama wĩre Ngai andũ aya manginyia haha, thũ ciakwa cianginyia haha, arĩa maragariũrana naniĩ manginyia haha. Mwathani oyango yaku ũngitĩre, Mwathani oya gĩthuma gĩaku ũngitĩre, arahũka ũkĩndeithie tondũ wĩ Ngai, arahũka ũkĩndeithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, arahũka ũkĩndeithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, arahũka ũkĩndeithie roho-inĩ wa ũiru, ũndute roho-inĩ wa ũiru, ũndute roho-inĩ wa ũhinga, ũndute roho-inĩ wa kwenda gũikarĩrwo nĩ aka kana nĩ atumia, nduta roho-inĩ ũyũ. Mwathani oya gĩthuma, Ngai kĩgongona kĩa maĩ, warahũke ũkĩndeithie na ũkĩndũĩrĩre na wĩkĩre hinya na ũhoti moko-inĩ makwa, nĩgetha hote gũthiĩ na mbere na rũgendo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, Ngai witũ arokũrathima na arogwĩka wega. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngwĩciria nĩ wataũkwo nĩ hau ũkinyĩtio, nĩ wataũkwo nĩ harĩa werekeirio. Hihi niĩ ndiũĩ ũgarũranĩtio maita maigana, ndiũĩ kana nĩ marĩkĩtie kũgariũrana nawe. Ndũkamake ona magariũrana nawe maita 70-rĩ. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aroigire atĩrĩrĩ, watua kuohanĩra wohanĩre maita 70 maita 7. Ndũkamakio nĩ kuohanĩra. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ohanagĩra, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa hunjagia ũhoro wake nĩ Ngai wohanagĩra. Nĩ ihinda rĩa mũndũ kuohera thũ ciake, na angĩkorwo thũ yaku ndĩngĩohanĩra, ũmenye ũcio ti mũndũ wa Ngai, ĩyo nĩ kaoti wĩ thĩinĩ wayo. Ngai witũ nĩ ohanagĩra, Ngai witũ nĩ arekanagĩra, Ngai witũ nĩ mũtheru, na Ngai witũ nĩ mũhingia wa irĩkanĩro. Mwathani arogocwo. Na kuga atĩ nĩ warekerwo, to nginya ũcoke gĩtanda-inĩ kĩrĩa warekeirwo, to nginya ũcoke rumu-inĩ iria warekeirwo thĩinĩ wayo, nĩ ũrekerwo na ũgĩe mũtwe. Mwathani arogocwo. Ũrekerwo na ũrekanĩre na ũgĩe mũtwe, ũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo. Mwathani Ngai witũ arokũrathima. We ũkoretwo wĩ hatĩka-inĩ ya maũndũ maingĩ, Ngai ũyũ arokũhotanĩra, Ngai ũyũ arokũririkana, Ngai ũyũ arogwĩka maũndũ mega, Ngai ũyũ arogwĩka maũndũ motugi, Ngai arokũhe ũgĩ kiugo-inĩ gĩkĩ, Ngai arokũhe ũtaũku kiugo-inĩ gĩkĩ. Rekia maũndũ marĩa mothe ũnyitĩte, rekia maũru marĩa mothe ũkuĩte na ngoro, tondũ Jesu nĩ aroka, na kĩrĩa gĩgũtũma ũhate nĩ kwaga kũrekanĩra, kĩrĩa gĩgũtũma ũhate nĩ gũtitikania. Wona wakua mehia no ũkũhata, wakua rũthũro no ũkũhata, wakua rũmena no ũkũhata. Tiga mwĩtĩo wa kwĩgũtha gĩthũri wone ta Jesu ataroka. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ekũgĩra kanitha, na ndarĩ na thĩna na kũgĩra kanitha, no ngoro ĩtheretie na meciria metheretie, ĩyo nĩyo ĩragĩrwo. Mwathani arogocwo. Wona wakua njuku no ũkũhata, wona wakua rũthũro no ũkũhata, wakua rũmena na wakua ũiru no ũkũhata. Arĩa makũiguagĩra ũiru makendia indo ciaku, tigana nao mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ihinda nĩ ikinyu, ũmenye rĩingĩrĩro rĩ hakuhĩ, riumĩrĩro rĩa wega mũingĩ rĩ hakuhĩ, kumĩrĩrio wega-inĩ mũingĩ kwĩ hakuhĩ, nĩgetha ũtungate Ngai ũrĩa we ũtarĩ na ũndũ wĩtigĩirie, ũtarĩ na ũndũ ũngĩ wĩtigĩirie. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ gũkinyĩra raini ya 3 hihi na mũgendi wa 4, ruta itimũ onarĩo ũtĩmĩrie acio mathingatĩte. Kĩre ngoro yakwa atĩrĩ, nĩ niĩ ũhonokio waku. Ugai ameni, no hũrĩre Jesu witũ rũhĩ, ũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndakena nĩ kũmenya we nĩwe ũhonokio wakwa. Ũhonokio wakwa ndũrĩ moko-inĩ ma mũtumia ona ũrĩkũ, ũhonokio wakwa ndũrĩ moko-inĩ ma mũtungatĩri ona ũrĩkũ, ũhonokio wakwa ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ ona ũrĩkũ. Ũhonokio ũrĩa honokete nĩ waku Jesu Kristo. Gĩkeno nĩ gĩakwa nĩ kũmenya ũhonokio ũrĩa honokete nĩ waku mũrĩithi mwega. Ũhonokio ũrĩa honokete nĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhonokio ũrĩa honokete
haleluya ni uri oraiteirwo thakame haria mutharabaini uhonokio tari uhinga uhonokio tari uiru uhonokio tari njuku uhonokio tari ruthuro uhonokio kwanja utari nginya na insecurity uhonokio utari na overthink. Bwana asifiwe sana. Uhonokio mugima, uhonokio ria honokete ni uhonokio mugima ndakwira utari na ki na insecurity no honokio tari wa overthink. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ni wega umenye tatuirie honokio wa susu wanyu, wa mami wanyu, wa baba wanyu, wa guka wanyu, umenye kana ni makona insecurity honokio-ini. Umenye kana guka wanyu ni atwiragia susu wanyu, umenye kana baba wanyu ni atwiragia mami wanyu, umenye kana your brother ni atwiragia muka, umenye ni uhonokio wa insecurity. Ngai witu arotuteithia na tuohore cioho ici ciothe. Ni kuohoro tuohoretwo, niga ituangitwo, ni minyororo ituangitwo. Mwathani arogocwo. Ni maroho ma divine moragitwo, ni ndamathia cia maheni ituangitwo thiini wa ritwa ria Jesu. Ruta itimu onario utemirie acio mathingatite. Kire ngoro yakwa atiri ni ni uhonokio waku. Ngoro yakwa ni waigua Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ri niwe uhonokio wakwa. Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ri niwe uhonoketie. Ira ngoro yaku itige thina, ira ngoro yaku itige gutangika, ira ngoro yaku itige ruo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nie nguhunjiria andu mahonoke, di kuhujia undu ungi ni andu mahonoke na merire mawihia na mawaganu mao. Twirire mawihia na mawaganu maitu, twire Ngai ni twahera, ni twoima waganu-ini, ni twoima cioho-ini, ni twoima uiru-ini, ni twoima uhinga-ini, na niyo dawa ya kuibia migate. Ni twoima waganu-ini, wa umara-ini na utharia-ini, ni twoima cioho-ini ciothe ciohoi wa mihianano, ni twoima kioho-ini kia diviners. Ngai ira ngoro yakwa niwe watuhonokia. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu aromuteithia na Ngai witu aromwika maundu mega. Ngai akurathime wi hari uri, Ngai akurathime uri o hau uri, tondu ni ihinda ria kwirekereria moko-ini ma Ngai. Ni thengio muriithi mwega, ni thengio we Ngai uhonokanagia, ni thengio we Ngai uiguanagira tha. Ni twagutia ni tondu wa thu citu, ni twagutia ni tondu wa aria matuthuire, ni twagucokeria ngatho ni tondu wa aria matugariuraga muthenya no tuko tunua-ini twao. Ndagutia ni tondu wa andu aya, tondu nio matumite maundu manene maitu moneke, nio matumite uhonokio woneke ngoro-ini citu, nio matumite hinya waku wonekane. Ritwa ria Ngai witu rirwa barara, ritwa ria Ngai witu rirwa neneha. Andu aria magariuranaga na Jeremia mamutigagirira ni mamuikia irima-ini ria mai, no Ngai waikurukaga na Jeremia irima-ini ria mai no kamuikaria. Andu aria magariuranaga na Danieli matigagirira ni mamukinyia irima-ini ria miruthi, ni ngugutia we watumaga Danieli agariuranwo nake, ni ngugutia we watumaga mahoya ma Danieli mathikiririo gatirica-ini nyumba iria akomborete ya iguru. Ahoyaga ahingurite murango arorete Jerusalemu, uguo ahoyaga ng'etheire kigongona. Ngai ndwagire kureka andu aya mamuthikiririe na mathie mamuthitange, na moigi ahoyaga gatatu kiumia, moigi ahoyaga gatatu muthenya, moigi ahoyaga gatatu mweri, o riboti iria makinyirie ya mahoya. Ritwa ria Ngai uyu rirotugira. Ni thengio ni kureka Danieli agariuranwo nake, akigariuranwo nake, akigariuranwo nake, agitigirirwo ni aikio irima-ini ria miruthi. Ugikorwo ni ukinyire miruthi-ini tene, we Ngai ukinyaga tunua-ini twa miruthi ni ndagutia, we Ngai ukinyaga tene gatagati-ini ga tunua twa miruthi ni ndagutia. We ukoragwo ho akigariuranwo nake, gugatigirirwo nginya irima ni ria hingwo na ria thingirirwo na riekirwo ruri rwa muhura ni muthamaki Dario na rurimi rwa kinyururi. Ni ngugutia ni tondu wa rurimi rwa kinyururi ruria Dario nyururirie Danieli naruo. Ngagutia ni tondu wa mukinyia kuria irima-ini
rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We wakinyire nginya irima ikunĩke tene ũkĩgocithia wĩra waku. Jehova mũthamaki wa thamaki, we nĩwe warĩ na Shadraka na Meshaki na Abednego rĩrĩa magariũranirwo nao nĩ thũ, makĩgariũranwo nao nĩ arĩa matetĩkĩtie, makĩgariũranwo nao nĩ andũ arĩa mamendagĩra ũru, makinyia mwaki-inĩ makĩmatigĩra hau, metereire ũtungata waku ũconoke, metereire wĩra waku ũharagane. No mwaki-inĩ ũcio maikirio, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ magĩgũkora kuo metereire. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Andũ aya nĩ magaragarĩtio, nĩ magariũrĩtwo nĩ thũ ciao ikamakinyia mũthia, harĩa makinyĩtio mũrĩithi ũrĩ hinya, harĩa makinyĩtio mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Reke makũrĩrie kĩũria gĩkĩ hau, reke makwĩrĩre ruo rwa ngoro ciao hau, nĩgetha wambanĩrĩrie hamwe nao. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ nĩ itheru na gũtirĩ hĩndĩ rĩcenjagia kana rĩkagarũrũka. Nĩ ngatho nĩ kũreka thũ citũ itũgariũre, harĩa itũkinyĩtie nĩ twakũgoca, no nĩ watwĩra kiugo-inĩ gĩaku we nĩwe Ngai ũrĩa ũhonokagia ngoro ici, meciria maya, ona mĩĩrĩ ĩno nĩwe ũmĩhonokagia. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ tondũ wa ũguũri ũyũ, nĩ tondũ wa ũũgĩ ũyũ, nĩ tondũ wa ũmenyo ũyũ. Gũtirĩ mĩtĩ ya mbara na nĩ twamĩtaũkwo ĩthagathagĩtwo ĩkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Nĩ twataũkwo nĩ Isaia 54 mũraini wa 17, nĩ twataũkwo Mwathani, ti therũ ciugo ciaku nĩ ciama. Nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, ũnene waku ũronekana, hinya waku ũronekana, ũtorania waku ũronekana. Nĩ wega wĩgocithie, harĩa tũkinyĩtio nĩ thũ nĩ haha, ambĩrĩria wĩra hamwe na ithuĩ. Harĩa tũkinyĩtio nĩ thũ nĩ njũĩ-inĩ, no ndũrareka itũrindanie. Harĩa tũkinyĩtio nĩ thũ nĩ mwaki-inĩ, no ndũrareka tũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. Harĩa tũkinyĩtio nĩ thũ nĩ gũtunywo, no thahabu na betha nĩ ciaku. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. We Ngai hamwe na ithuĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa magariũranĩtio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa magariũranĩtio, harĩa makinyĩtie Jehova, kana harĩa makinyĩtio nĩ thũ. Hau nĩho mekwambĩrĩrio ũtugi wa matu-inĩ, hau nĩho mekwambĩrĩrio honokio, hau nĩho mekwambĩrĩria kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mũthamaki, nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Ngai witũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, we Ngai wa ũhonokio witũ, rĩtwa rĩaku Ngai nĩ itheru, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Korwo rĩtwa rĩrĩ Mwathani, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩkoragwo rĩrĩa nyũmba imwe, tũtingĩrĩgwetaga, no tondũ nĩ rĩaku tũrĩgwetaga na tũkarĩhũthĩra, tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Korwo rĩkoragwo nyũmba-inĩ cia thamaki, nĩ tũngĩhingagĩrĩrio tũrĩ athĩni. Korwo rĩkoragwo nyũmba-inĩ cia andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, tũtingĩonaga ihinda rĩa kũrĩgweta, nĩ gũkirio tũnua. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Korwo Ngai ũyũ athire kwa Royal Family, tũtingĩonaga cia kwaria kana cia kuga, no nĩ thengio we waciarĩirwo mũharatĩ, nĩ thengio we waciarĩirwo rĩithi-inĩ, kiugo-inĩ kĩa ng'ombe. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo. We Ngai mũtheru na we Ngai mũigua-tha, we Ngai mũhotani, we Ngai mũhotani, we Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, we ũkoretwo wĩ Ngai igũrũ rĩa andũ arĩa maragariũranio, igũrũ rĩa andũ arĩa marahĩngĩcwo, igũrũ rĩa andũ arĩa marateanio, igũrũ rĩa andũ arĩa marokĩrĩrwo. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo.
nĩ wega mũrĩithi mwega thikĩrĩria mahoya ma andũ aya magariũranĩtio, aya magarũranĩtio, aya mathinĩkanĩtio, harĩa makinyĩtio. Jehova maiguĩrĩre tha, wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩama gũthikĩrĩria gũkaya na gũthaithana kwao. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ nĩ itheru, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ nĩ itheru, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ nĩ itheru, rĩticenjagia kana rĩkagarũrũka. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio we wombire thũ, nĩ thengio we wombire arogi, nĩ thengio we wombire mũndũ wothe mũũru ũkagĩrĩra wĩra waku. Harĩa makinyĩtie andũ aku nĩ tũmenyete ũhonokio nĩ waku na wĩ ngoro-inĩ ici citũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We wombire thũ citũ nĩ twakwĩnyihĩria, we ũrekagĩrĩria thũ hinya wa gũtũgariũra ũrĩa irenda. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ twamenya he harĩa thũ itũkinyagia, nawe ũkoerera wĩra hau. Wĩ Ngai ti itherũ, wĩ Ngai mũthemba mwega, wĩ Ngai ũhonokanagia, wĩ Ngai wĩkĩranaga hinya. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Tweiga moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Muciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ.
mekĩrĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cionokio, magĩtua cira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru rĩrĩa akehota na ũhonokio, nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki, nao araika marigicĩire makĩhuraga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩndiganĩirwo nĩ gwakia mic, no wega tondũ tũragĩthiĩ wega. Ngai amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno. Ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, thĩinĩ wa Isaia 54, na tũkwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 11 o kamũra-inĩ kau tu, nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa Isaia 54 raini ya 17. Nĩ kiugo tũthomaga mũno, no nĩ tondũ wa kũrĩa Ngai atũtongoreria, kũrĩa Ngai atũgereria, nĩ wega tũ confirm kiugo kĩu, na kiugo gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa Isaia 54 verse 11, na tũcoke tũrĩkĩrĩrie na verse 17, ĩrĩa andũ aingĩ mendete mũno na ĩrĩa andũ aingĩ moĩ mũno. Noguo mĩendete, noguo Ngai confirm igũrũ rĩaku, noguo ũmĩthomaga maingĩ, noguo Ngai witũ egũtũma ĩkinyanĩre na ĩhinge. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũkĩingĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, na tũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai Digital FM, tũgĩtĩkanĩria hamwe twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, na tũgĩtĩkanĩria hamwe tũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai Digital FM, na tũrĩ thĩinĩ wa mwena-inĩ hallelujah wa YouTube na mũrata wa Ngai TV, kũrĩa tũranyitĩkana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, tũkĩamũrĩire Ngai, noguo nĩguo tũtuĩte matua mega na marũmu, na nĩ kĩgongona gĩgũtungata Ngai. Ũguo tũrĩ o thĩinĩ wa Theophilus Church, tũrĩ o thĩinĩ wa mũrata wa Ngai Digital FM, na tũrĩ o thĩinĩ wa YouTube. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka ũkĩrũkanĩte na ũcio, na nĩgetha twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa Isaia 54 mũraini wa 11, nĩho ndĩrenda tũthome, na ndakwĩra tũkũrĩkĩrĩria mahoya maitũ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ezekieli, na thĩinĩ wa Isaia 54:17. Nĩnjũĩ nĩ maandĩko mamwe ma marĩa wendete mũno no thomaga, na nĩ ngũkwĩra gĩtũmi kĩamo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, itũũra rĩrĩ we ũnyarirĩtwo na ũgathukathukwo. Haleluya. Nĩ kĩhuhũkanio kĩa rũhuho na ũkaga ũhoreri. Atĩrĩrĩ,
mahiga maku ningamanyitithania na munyamu wa rangi wa mithemba miingi miega, onacio itina ciaku ndicihande na mahiga ma yakuti. Mwathani arokuiguirira tha na Ngai uyu aronjiguirira tha. Atiriri itura riri we unyariritwo na ugathukathukwo, tiga kumaka ni guthukathukwo kuria uthukathukitwo muthenya wa umuthi, tiga kumaka ni guthukathukwo kuria wanathukathukwo ni kihuhukanio kia ruhuho, kihuhukanio uguo giukaga githiite. Mwathani arogocwo. Urerwo ni wagite uhoreri, gia na uhoreri. Atiriri mahiga maku ngamanyitithania na minyamu ya rangi wa mithemba miingi miega, onacio itina ciaku ndicihande na mahiga ma yakuti. Angigikorwo Ngai uyu ni ekuhanda gitina giakwa ri, ndakimakio niki? Ndakimakio ni guthukathukwo niki? Angikorwo Ngai ni ekuhanda gitina giaku ri, ndiui kana ni uranyita wega. Angikorwo Ngai ni ekuhanda gitina giaku ri, uramakio niki? Githi gitirahandwo na njira ingi tofauti na rangi mithemba miingi miega, onacio itina ciaku ndicihande na mahiga ma yakuti. Kwaya gukorwo mahiga maitu maria turakite namo marari ma ndarugo? Haiya. Kwaya gukorwo mahiga maria turakite namo marari ma mai mahiu? Ngai ndukireke uguo twathukathukwo. Ngai ndukireke uguo twathukathukwo. Utwakire na mahiga maria mega ma yakuti, maria makaga iguru. Bwana asifiwe sana. You mean Ngai urenda kunjira ona ndagika-ini ino, ndagika-ini ici mahiga ma yakuti makunjakira gitina kiria ndi thiini wakio ni ui haria mari? Uguo matiakaga matu-ini. Gitina kingi giakwo na mahiga maria magemagia iguru ri, nu ungihota gugithukathuka? Kwaya gukorwo gitina giaku kirathukathukwo tondu giakitwo na mahiga ma Naivasha? Haiya. Kiaya gukorwo gitina giaku kirathukathukwo tondu giakitwo na muthanga wa mai mahiu? Hameni. Haha ni ha ugi, mundu uria mugi ni amenye. Kwaya gukorwo urathukathukwo tondu muthanga uria wakitwo naguo ti wa ikamba-ini uria ukinyitagia nyumba wega na ukarumia kuringana na ataaramu. Mwathani arotuiguirira tha. Uyu Ngai aratuma uigue na unyite ati ni ekunyitithania minyamu ya rangi mithemba miingi miega, onacio itina ciaku acihande wega na mahiga ma yakuti. Haiya. Tiga kumakio ni thu iria ciukaga kumomora na katapira. Ndire katapira ndi ndona njuru ya kumomora mwako wa Ngai ta katapira ya rurimi. Nyita rurimi rwaku uguo urwire we niwe katapira iria njuru ya kumomora wira wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ndire ndona katapira njuru. Mwathani arogocwo ta ya rurimi mucii-ini waku. Ngai witu aroguteithia. Ngai witu arokuhe ugi umenye ukuite katapira na mwiri waku. Tuonagio ikimomora manyumba, tuonagio ikimomora mafurati, ukamakaga ni gioko kiu, no kona ni kinene gugukira nduri ndungihota gucindana nakio. Neri katapira ukuite na mwiri waku ya rurimi ya kumomora wira wa Ngai, ya kumomora na iroragirwo ni andu aingi na igathikiririo ni andu aingi.
makarigaga uyu niki aroiga gutire Ngai. Ni katapira ya rurimi. Niki uyu arokirira andu a Ngai, ni katapira ya rurimi. Ndukae kuguoyohio wi muriithi kana wi muthinjiri Ngai, ni katapira ya rurimi. Iri ya mundu muka kana iri ya mundu murume. Mwathani aronjiguirira tha na kuiguirira tha. Maandiko ma Ngai maroiga thiini wa ibuku ria Isaia 54 muraini wa 11 atiriri, itura riri we unyariritwo na ugathukathukwo ni kihuhukanio kia ruhuho na ukaga uhoreri. Atiriri, haleluya, mahiga maku ngamanyitithania, uthikiririe, mahiga maku ngamanyitithania na munyamu wa rangi wa mithemba mingi miega, onacio itina ciaku ndicihande na mahiga ma yakuti. Maya ona katapira ya rurimi ndingigeria kumomora, ona katapira ya kiragita kiria giikaraga ta microphone ino ndingihota kumomora. Mwathani arogocwo. Menya uhanditwo gitina-ini kiriku, kia mahiga ma yakuti kana kia mahiga ma Ndarugu na Naivasha na Mai Mahiu na kuria kungi mahiga magiragwo magwaka. Bwana asifiwe sana. Ndioi riu matigarire ku ndioi, no riria ndiragiakaga ni mara riria twakaga ni twakigiraga Ndarugu, tugiaka Rugiri rwa Gathanji, tugiaka guku no tugiraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai arotuiguirira tha. Riu ndioi kana no magiragwo Ndarugu, ndirigite kumenya, ni ukunjira. Ndirigite kumenya kana ni magiragwo Naivasha, ni ukunjira. Ndirigite kumenya kana ni magiragwo Mai Mahiu, ni ukunjira, ni ukuhe rugano. No ni ndakenio ni kiugo kia Ngai, ni ndakenio ni utugi wa Ngai, ni ndakena ni mugambo uyu wa muriithi mwega. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuiguirira tha. Na reke ngwire katapira ni irakobanio. Ukona haha tariho hararira, ukaingirira haha na katapira yaku ya rurimi, ugithukia wira wa Ngai, ukona tariho kwena subscribers. Ni thina waku. Katapira ni irahoyanirwo maguta. Mwathani utuiguirire tha. Katapira cia rurimi ni irakobanio. Ukona uyu arambiriirie kaundu kana aracuti aramenyekana ga katapira ya rurimi ga kumomora, ukona tari ko kurira. Ngai uyu aronjiguirira tha na kuiguirire tha. Ni ndigukobia katapira ya mundu na ndigucenjia uria njui, na ndigucenjia Ngai uria njitikitie. Kure ya mahiga, kure ya riua, o uria gutari ucio niwe Ngai uria nyendete. Ndigukobia katapira ya rurimi hari mundu ungi. Nyone hatari ho turarira, hatari ho turaiguirwo, hatari ho subscribers marongererekera, ni mathire mugambo ndi urekie riera-ini. Ngai uyu uranjakira na mahiga ma yakuti gitina-ini giakwa niwe Ngai uria nguturira. Mahiga matangimomorwo ni katapira yumbitwo na moko ma mundu. Mundu uria uri na matu ma kuigua ni akiigue. Tiga kumaka ni andu acio magutharagia, tiga kumaka ni andu acio makumomoraga, tiga kumaka. Uretigira ki? Ndutige kumaka. Ndutige kumaka ni andu acio makuingatite. Ndutige kumaka ni andu acio marakwaririra muthenya na utuku. Ndutige kumaka ni andu acio marakuingata biacara-ini. Ndutige kumaka ni kuingatwo gikomba. Ndutige kumaka ni kuingatwo Roysambu. Ndutige kumaka ni kuingatwo Githurai. Wakigariuranio, ndwire Ngai ni ndagariuranio. Haria ciana irariaga ni ndathengio. Ngai nyonekanira. Bwana asifiwe sana. Tutigutinda tuikarite handu mwe tukirira. Kwina Ngai matu-ini wina migate mingi. Kwina Ngai matu-ini urahe andu ake mana ma kuria. Andu a Ngai mana ni marekereirie iguru ni tondu wanyu.
tigai kumaka. Andu a Ngai mana ni muhetwo, tigai gwitigira. Ndutura cia weru ti thiru. Ngai ekurathima ndutura cia weru andu ake marie. Ngai ekurathima migate ya iguru andu ake marie tondu ni Ngai, tigai kumaka. Ngai uria njitikitie atarie uguo ni Ngai munene. Muramakio niki? Murainainio niki? Tigai kumaka ni kumomorerwo micii. Tigai kumaka ni kumomorerwo ibanda cianyu. Kuri na ihiga Ngai ekuhuthira ria Yakuti ligwakire kibanda gitakamomoka, ligwakire nduka itakamomorwo, ligwakire nyumba itagathario ni mundu na katapira ya mundu. Ndakwira ni katapira ria nditigirite ya kumomora wira wa Ngai ti ria ngirugama momore njathaini na gioko kiayo, ni ya rurimi, tondu mundu akuite katapira ya rurimi. Ngai witu ni mwihokeku, na rurimi ri kiaria rwaragio ria kuri. Haiya maundu maingi matikoragwo ri maheni, no matikoragwo moi maundu mama 95% mako moi undu 5%. Ngai witu ni mwihokeku. Ihinda ni ikinyu ria kwaga gwitigira inywe mwamuritwo. Ihinda ni ikinyu we muthuri we mutumia uyu tige gwitigira. We mundu wa Ngai unengeretwo kigongona rore kigongona, tiga gwitigira katapira ya rurimi. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu ni Ngai, na ni Ngai utacenjagia, na ni Ngai utagarurukaga. Ngai uyu ni Ngai uikarire gite gia tha. Kigucokerere kiugo giki unyite wega. Ninye ndaguthoma ringi na ringi tondu kundu ndirathie na ndiragithimirwo riera. Nduri mundu raguthimira riera. Mwathani erogocwo ri ni ria Ngai witu. Atiriri itura riri we unyariritwo na ugathukathuko ni kihuhukanio kia ruhuho na ukaga uhoreri. Atiriri mahiga maku ngamanyitithania na minyamu na munyamu wa rangi wa mithemba mingi miega, tiga kumaka we uthukathukitwo. Mahiga macio maku maharaganitio, Ngai ekumanyitithania na munyamu wa rangi wa mithemba mingi miega. Mithemba ya mahiga ni mingi miega. Hallelujah. Mutikiuge amen andu a Ngai. Ngai witu amurathime. Bwana asifiwe sana. Ngamanyitithania na minyamu wa rangi wa mithemba mingi miega, onacio itina ciaku ndicihande na mahiga ma Yakuti. Tutiguthoma uhoro wa ndirica tondu mugambo witu uma wa thiini wa Isaia 54:17. Ngai witu ni mwihokeku, nigetha utige kumaka na utige kurwo ni hinya, no utige kumakio ni katapira ya rurimi iroragirwo na igathikiririo ni andu ikimomora andu no mbu moigaga. We mutumia uyu niwe ukuite katapira ya rurimi rwa kumomora wira wa Ngai. We muthuri uyu niwe ukuite katapira ya rurimi ya kumomora kiugo kia Ngai na kumomora wira wa Ngai. Niwe ukuninwo wi wiki. Ngai witu ni mwihokeku. Ahunjie mutikahunjie na guoya na mutigetigire ni tondu wa katapira ya rurimi. Bwana asifiwe sana. Na mutikorwo ni hinya ukirai. Riri nirio ihinda ria kuga twagariuranio na ithuĩ twakinyio haha Mwathani, na ndukahoya uhererekeire woi Mwathani Ngai ndiraigua ta ndĩrĩ o mũrũnde ngoima thĩ. Woi Ngai, asa simama kidete kama mwanaume. Ni nini baya na wewe? Ndukahunjie ta mũndũ wĩthugumeire kana ta mũndũ urĩirwo.
hunjia ta mundu uyuririrwo ni wega wa Ngai no tugi wa Ngai te gutinda ukimakio ni andu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muigua tha, na Ngai witu ni egwika undu ungi mweru. Ngai ni egwika undu ungi mweru tondu ni Ngai, na Ngai uyu ndecenjia na ndegaruruka. Haleluya. Hey, na rĩu korwo mwamenya na mwataũkĩrwo nĩ ũrĩa Ngai ũyũ ahana, na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ wake nĩwe ũheanaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakwĩra gũtirĩ katapira njũru ta ĩyo yaku ya rũrĩmĩ rũu rwa kũmomora. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai na mũnyinithie. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga karĩ na mwaki, nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana, waigua ũhoro menyerera, kũhiũha kwaria, tiga kũrakara narua, ndũkae kwĩhia. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana, Jakubu ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesu. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Nĩ njũĩ already producer nĩ arutĩte rwĩmbo rũu. Jakubu ngombo ya Ngai nĩ njũĩ nĩ arũigua na nĩ arũmenya. Hallelujah. Tutanaingira raini ya 17 ri, ndukireke twikiriro rwimbo ru turuthikiririe. Hallelujah. Na uke ujakirie macini ino thiĩ. Jakubu ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesu. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana, wĩ gĩtugĩ gĩa kanitha gĩa kwĩhokeka, kĩerĩirwo andũ a mĩhĩrĩga 12. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana.
agakua rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Ũgena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Nĩma gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Nĩ wega andũ a Ngai nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, ona nĩ tondũ wa gweterera na gũthikĩrĩria rwĩmbo rũu. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga gacinaga thĩ yothe gathira. Mwathani arotũiguĩrĩra tho na atwehererie nĩmĩ ihana katapira, nĩmĩ cia kũmomora. Mwathani amũrathime mũno mũno. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere na mahoya maitũ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai na thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa Ezekieli, nĩ twambaga kũgĩa na mahoya tondũ nĩ mahoya. Nĩgetha makorwo me mahoya no nginya tũgĩthome kiugo kĩa Ngai na tũgakorwo na mwerekera ũrĩa tũgũkorwo tũkĩhoya na ũrĩa tũgũkorwo tũteithĩtio nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthomire thĩinĩ wa Thaburi 35 na twahoya nayo na twagĩa na ũũgĩ wa kũmenya tũtikarege kũgariũrwo, no harĩa tũgũkinyio kũgariũranĩrio-inĩ rĩ, weterere Ngai hau na wambararĩrie Ngai hau. Haya, na nĩkĩo twacoka tuoka o rĩngĩ twakinya thĩinĩ wa Isaia 54 na twathoma raini ya 11. Twathoma raini ya 11 yatwĩra atĩrĩrĩ, itũũra rĩrĩ we ũnyarirĩtwo na ũgathukathukwo nĩ kĩhuhũkanio kĩa rũhuho na ũkaga ũhoreri. Atĩrĩrĩ, mahiga maku ngamanyitithania na mũnyamũ wa rangi wa mĩthemba mĩingĩ mĩega. Haleluya. Ona cio itina ciaku ndĩcihande na mahiga ma yakuti. Rĩu ngwĩciria nĩ watiga gũkua ngoro na nĩ watiga kũmaka. Ta gĩthikĩrĩrie thĩinĩ wa Isaia 54 mũraini wa 17. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũrĩkũ ũrĩa ũthondeketwo wa gũgũkĩrĩra ũkagĩrĩra wĩra-inĩ waguo. Haleluya. Nĩkĩo na wagariũranio nĩ thũ ciaku, gũkũgariũra kwao gũtigũkũraga. Jeremia agariũranio nĩ thũ ciake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mĩtĩ ĩrĩa yothe yoetwo ya mbara ya gũkĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, ya gũkĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Danieli, ya gũkĩrĩra Shadraka na Meshaki na Abednego, ona ya gũkĩrĩra atũmwo a Mwathani arĩa matigĩirwo mahandĩrwo ihiga rĩa kanitha. Bwana asifiwe sana. Mĩtĩ ĩyo yothe ndĩagacĩrire wĩra-inĩ wayo. Onawe mũtĩ ũcio ndũkũgacĩra wĩra-inĩ waku. Acio mathugundĩte gũkũgariũrania, gũkũgaragaria, magũtunye kĩrĩa gĩ gĩaku matiehota na mahota. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai wareka mahote. Nawe hau mahotera ũkambararia moko na igũrũ ũkoiga nĩ kiugo gĩaku kĩranjĩrire gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũthondeketwo wa gũgũkĩrĩra. Kiugo gĩkĩ kĩndeithagia mũno. Wa gũgũkĩrĩra ũkagĩrĩra wĩra-inĩ waguo. Ningĩ wĩcira-inĩ rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ ũkahota
nĩ ũkahota ciugo ciothe cia mũndũ ũrĩa ũgagũkĩrĩra. Rĩu nĩrĩo, ũthikĩrĩrie wega, rĩu nĩrĩo igai rĩa ndungata cia Jehova, onaguo ũhoro wacio wa gũtiiwo thingu umaga kũrĩ niĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ndũkamake nĩ mũndũ agĩgũtua mũndũ mwaganu. Ngai nĩwe ũtuaga andũ ake athingu. Ndũkanamake nĩ mũndũ agĩgũtua mũmaraya. Ndũkanamake nĩ mũndũ agĩgũtua mũrogi. Ndũkanamake nĩ mũndũ agĩgũtua gĩtharia. Ngai nĩwe ũtuaga andũ ake ũrĩa ekwenda kũmatua. Bwana asifiwe sana. Na we wĩ mũndũ wa Ngai, menya gũtirĩ mũtĩ ona ũrĩkũ ũthagathagĩtwo kũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Ũguo no kĩthaitha Ngai ĩra Ngai nĩ thengio, tondũ andũ aya na magariũrana naniĩ, mĩtĩ ĩrĩa marahũthĩra ĩrĩ ya rũrĩmĩ rũrũ ndeta katapira mũthenya wa ũmũthĩ, katapira ya kũmomora kanitha wa Ngai, wĩra wa Ngai, katapira ya kũgayania wĩra wa Mwathani. Haleluya. Gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe ũkagacĩra. Na rĩkorwo mwaigua inyuothe muge ameni. Na rĩkorwo twanyitithania ruo rũrũ, twĩre Ngai haha nĩho tũkinyĩtio tũrĩ atumia ndigwa. Twĩre Ngai haha nĩho tũkinyĩtio tũrĩ single mothers. Twĩre Ngai haha nĩho tũkinyĩtio tũrĩ single fathers. Twĩre Ngai haha nĩho tũkinyĩtio tũrĩ ciana cia ndigwa. Nĩ tũgariũranĩtio, tũkagaragario, tũkagariũranio. No haha watũkinyia nĩ thengio. No nĩ twamenya mĩtĩ ĩrĩa ĩratũgariũra ndĩngĩgacĩra wĩra-inĩ waguo. Mwathani arotũhe ũũgĩ na ũtaũku. Tiga kũrwo nĩ hinya mũtumia ũyũ. Tiga kũrwo nĩ hinya mũthuri ũyũ. Tiga kũrwo nĩ hinya mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Arĩa magariũranĩte nawe nĩ magariũranĩte nawe, no he harĩa magũkinyĩtie. Ngwĩrire magariũranire na Danieli makĩmũkinyia irima rĩa mĩrũthi. Ngai agĩkorwo kũu irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake. Pasuri agariũranire na mũndũ ũgwĩtwo Jeremia thĩinĩ wa Jeremia 21. Bwana asifiwe sana. Gũgĩkia Jeremia akĩmũrathĩra, akĩmwĩra rĩu ndũrĩtagwo Pasuri, ũrĩtagwo Magori Misabibu, kĩndũ gĩa kũguoyohania. Rĩu ndũrĩtagwo Pasuri, ũrĩtagwo kĩmakia thia, ũrĩtagwo Scarecrow. Ũmenye nĩ kũrĩ andũ arĩa me rũrĩmĩ rwa kũũraga, andũ arĩa marĩ ũrũrũ wa kũũraga mahana Scarecrow, kĩrĩa kĩmakagia thia na kĩmakagia thia rĩrĩa rũhuho ruoka. Gũtarĩ rũhuho thia nĩ ĩrĩaga na ĩkanyua, ona Scarecrow kĩ hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ Ngai arũgamagia rũhuho, thia ciake ciambe irĩe, ona Scarecrow kĩ mũgũnda, kĩmakia thia kĩ mũgũnda. Bwana asifiwe sana. Agacoka akona mũrĩmi wakwa nĩ ahoete magetha, reke ndehe karũhuho kanini Scarecrow kĩambie kũina ũguo. Kĩambia kũina ũguo kĩagũthana, thia igathiĩ igatigĩria mũrĩmi kĩrĩa iratigia. Ũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Tiga kũinaina. Thigari cia Jesu tigai kũmaka. Mũkũinainio nĩkĩ? Mũkũinainio nĩkĩ thigari cia roho. Bwana asifiwe sana. Mũkũinainio nĩkĩ thigari cia roho? Mũramakio nĩkĩ? Inyuĩ akĩrĩ inyuĩ mwamũrĩtwo. Inyuĩ akĩrĩ inyuĩ mũthurĩtwo. Ngai wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũguũrio na wa ũmenyo. Nĩ twaigua, nĩ twataũkĩrwo atĩ tũrekereria arĩa maragariũrana na ithuĩ magariũrane na ithuĩ matũkinyie harĩa megũtũkinyia, nĩ tũgũgũkora hau. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mĩtĩ ĩrĩa maratũgariũra nayo
watwĩra ndikũgacĩra wĩra-inĩ wayo. Hallelujah. Ngai nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai. Kwaya gũkorwo kwĩ mũndũ gĩateithia, onani nĩ gĩateithia ngoro ĩno yakwa. Kĩaya gũkorwo kwĩ mũndũ ũkagariũrĩtwo akanoga. Hau akinyĩtio nĩho ekwambararĩria moko make na igũrũ, agwĩte Jehova, na agwĩte marĩtwa ma kũgegania, na agwĩte marĩtwa ma ũhotani, na hinya waku nĩ ũkuonekana. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo. Kwaya gũkorwo kwĩ mũtumia wĩ haha, ũgariũranĩtwo nake nĩ thũ ciake, cikĩenda kũharagania wĩra ũrĩa ambĩrĩirie. Kwaya gũkorwo kwĩ mũthuri wĩ haha, ũgariũranĩtio nake nĩ thũ ciake, agarũranĩtie akagariũranio mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo, akĩenda weherere biacara-inĩ mararutaga. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ. Hau ekũgariũranio akinyio, tiho mũico wa biacara. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha mũno. Igua tha mũrĩithi ũrĩ hinya, igua tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Kwaya gũkorwo kwĩ mũhunjia wĩ haha wagithĩtio thayũ, nĩ acirika na atongoria kanitha, harĩa mekũmũkinyio muoere ho tondũ wĩtagwo Ngai, harĩa mekũmũkinyio muoere ho tondũ wa ũrĩithi na ũthĩnjĩri. Kwaya gũkorwo he mũthuri wĩ haha ũtindĩkĩtwo nĩ mũtumia wake akamũkinyia mũthia, harĩa mũthuri ũyũ egũkinyio muoere ho. Kwaya gũkorwo kwĩ mũtumia wĩ haha ũtindĩkĩtwo nĩ mũthuri wake akamũkinyia mũthia, kũrĩ mũndũ wĩ haha ũtindĩkĩtwo nĩ bamĩrĩ ĩkamũkinyia mũthia, agariũranĩtio nake mũthenya na ũtukũ, harĩa mekũmũkinyia muoere ho Mwathani. Gũtirĩ mĩtĩ ya mbara ya thũ citũ ĩkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo. Tũtirĩ na thĩna na thũ citũ, tũtirĩ na thĩna na arĩa maragariũrana na ithuĩ, tũtirĩ na thĩna na arĩa matũnyariraga, no twĩ na gĩkeno nĩ tondũ harĩa tũkinyĩtio rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. We Ngai wa igũrũ, kũrĩ matua ũrotagĩra matibi-inĩ makoiga tũtiĩtoria, twara twao twakinyia kuorota hau. Kũrĩ matũrangagĩrĩria nyũmba ciao cia na thĩinĩ, kũrĩ maranganagĩrĩria wabici cia makanitha, kũrĩ marangagĩrĩria mbica citũ, no tungata witũ nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ hau tũrangagĩrwo no ho tũgũkĩrĩra tũkwĩre nĩ thengio. Nĩ kũrĩ matũtwara ũgogo-inĩ na ũragũri-inĩ, nĩ thengio, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jesũ. Nĩ kũreka marĩtwa maitũ manengeranwo nduma-inĩ, no nĩ thengio tondũ tũragwĩtĩra ũtheri-inĩ na ũgatwĩtĩka. Nĩ thengio tondũ hau matũkinyia nĩho kwambĩrĩria wĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ tũtũrĩte tũnua-inĩ twa diviners, Ngai kĩgongona kĩama nĩ thengio, tondũ harĩa diviners itũkinyagia hau nĩho wambagĩrĩria wĩra. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno nĩ tondũ we wĩ Ngai, nĩ ngũgũtĩĩa mũno nĩ tondũ we nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ngũgũtĩĩa mũno nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku, nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Njĩtĩkĩrie njarie kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya magariũranĩtwo nao, aya magariũranĩtio mũthenya na ũtukũ, nginya meciria mao makahagaiga, nginya ngoro ciao ikorwo nĩ hinya, nginya mĩĩrĩ yao ĩkanoga, mathingatanĩtwo nao o nginya makano-inĩ mao.
tuthingatanĩtwo na ithuĩ o nginya makano-inĩ maitũ, nĩguo macakaya 5 ĩroiga, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra nĩ tondũ wa arĩa mathingatanaga na ithuĩ, arĩa mathingatanaga na atumia aya ndigwa, arĩa mathingatanaga na single mothers, ona arĩa mathingatanaga na athuri a ndigwa na single fathers. Jehova harĩa mekũmakinyia aya ndigwa, atumia na athuri a ndigwa na single mothers na single fathers, harĩa megũkinyio nĩ mũtũrĩre na thũ ciao, mambararia moko na igũrũ ũtuĩke wa kũmaigua Ngai, metana na kũrĩ we ũtuĩke wa kũmathikĩrĩria, tondũ Danieli atindĩkwo nĩ andũ arĩa endete na arĩa arutithanagia wĩra nao, andũ 120 mamũkinyirie irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nĩ wakinyire irima-inĩ rĩrĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Jeremia ona agariũranwo nake, ona atindĩkwo nĩ thũ igĩtigĩra nĩ ciamũikia irima rĩa maĩ, wakinyĩte irima rĩu mbere wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ti-itherũ we nĩwe Ngai, ti-itherũ we nĩwe ũhoti mũnene, ti-itherũ we nĩwe hinya witũ, ti-itherũ we nĩwe twendete, we nĩwe ũtũrũagĩrĩra na ũgatũhotanĩra. Ciana citũ iragariũranwo nacio nĩ Saitani, irateng'eranio nacio nĩ thũ ũtukũ na mũthenya, mathukuru-inĩ, matũũra-inĩ, ikora na ingĩ ikaga. Mwathani, nĩ twagwĩta nĩ tondũ wa rũciaro rwitũ, nĩ twagwĩta nĩ tondũ wa ciana citũ cianake, nĩ twagwĩta nĩ tondũ wa ciana citũ cia airĩtu, arĩa marĩ mathukuru, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ona arĩa marĩ nja ya bũrũri. Mũtumia wothe ũrĩ hau ũrĩ na rũciaro, nyita mũkonyo waku no nyite nyondo ciaku cierĩ, wĩre Ngai rũciaro rũrũ rũtigũteng'eranio naruo rĩngĩ. Rũciaro rwa nda yaku rũrĩa wongithĩtie nyondo-inĩ ciaku cierĩ, rũtikũnyarirwo rĩngĩ nĩ ũrĩa mũũru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ twarega na rũciaro rũrũ Mwathani, nĩ twarega na ciana ici Ngai, irĩ tũcũcũ, irĩ tũguka, irĩ ciana citũ, nĩ twarega nacio. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai ũhotanaga, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, mwene ũhoti, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũgariũrĩtwo Mwathani, tũgathingatwo o makano-inĩ maitũ, no haha tũkinyĩtio tũrambararia moko maitũ tũkoiga wĩ Ngai. Gariũrana Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na arĩa maragariũrana na ithuĩ kĩbũrũri. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma Maroya family. Bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, wĩ moko-inĩ maku. Harĩa tũkinyĩtio nĩho tũrambararĩria moko tũkoiga wĩ Ngai, na tũkoiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũrathagathagwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Bũrũri ũyũ nĩ waku, wĩgocithie naguo. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtegũcenjia, wĩ Ngai ũiguaga tha, wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti, mũrĩithi ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Haleluya. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno. Ngwĩciria no tũthiĩte wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe makiragĩrĩria. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 16, na thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 16 nĩ tũthomete, na ira no tũrathomire, na nĩ ngwenda gũthiĩ na mbere na ibuku rĩrĩ, na ndĩramenya Ngai nĩ egũtũteithia na no tũkũrĩthoma na tũrĩrĩkie. Nĩrĩo tũrĩkagĩrĩria narĩo, tũgathoma harĩa Ngai egũtũteithia na egũtũhotithia, na tũkaria ciugo 2-3 nĩgetha hinya wa Ngai ũkonekana. Ibuku rĩrĩ tũkĩambĩrĩria kũrĩthoma, twarambĩrĩirie kũrĩthoma tũkiuga tũreruta ũhoro wa ũmũndũ, na ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩ mwega mũno, na nĩ njũĩ niĩ nĩ rĩndeithĩtie tondũ nĩ thomete, ngĩmũthomithia ona niĩ ndeithĩkagĩra ho, ona niĩ njiguagĩra ho, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai, na kĩerũhaga hĩndĩ ciothe, na gĩkoragwo kĩna hinya hĩndĩ ciothe, na nĩ kĩnene ta Ngai, na Ngai nĩ mũnene ta kiugo gĩake. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, harĩa tũrakinyĩtie thĩinĩ wa Ezekieli 16. Tareke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 23. Wũiyĩia wakwa-ĩ, kaĩ wĩ mũkorerere nĩ haro-ĩ. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte, kuona atĩ thutha wa gwĩka maũndũ macio maku mothe ma waganu-rĩ, nĩweyakĩire nyũmba handũ hatũũgĩru, ona ũkĩyakĩra icorero magomano-inĩ mothe ma njĩra. Ngwĩciria nĩ waririkana tũgĩthoma hau ira. Raini ya 25 ĩroiga atĩrĩrĩ, ituri-inĩ ciothe cia njĩra nĩkuo wĩyakĩire macorero macio maku. Ta thikĩrĩria ũigue, naguo ũthaka waku ũtuĩte ta kĩndũ gĩ thaahu mũno, nĩ ũndũ wa gũtaganũrĩra mũndũ o wothe ũrĩa ũkũhĩtũkĩra harĩwe magũrũ, naguo ũtharia waku ũkaũingĩhia mũno. Mwathani arogocwo. Tũrũge hau kana tũthome? Tũtingĩrũgĩrĩra ona ha. Atĩ ũthaka ũcio waku wa ũtuire waganu, nĩ wa gũtaganũrĩra mũndũ wothe magũrũ ũrĩa wahĩtũkagĩra harĩwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ituri-inĩ ciothe cia njĩra nĩkuo wĩyakĩire macorero macio maku, naguo ũthaka waku ũtuĩte o ta kĩndũ gĩ thaahu mũno, nĩ ũndũ wa gũtaganũrĩra mũndũ o wothe ũrĩa ũkũhĩtũkĩra harĩwe magũrũ, naguo ũtharia waku ũkaũingĩhia mũno. Ngai witũ arotũteithia mũno. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩyarĩtie, gĩkĩ nĩ kiugo weiguĩra, atĩ ũthaka waku nĩguo nyariraga andũ naguo. Ũthaka waku nĩguo tũmĩte wake magomano-inĩ ma njĩra, nĩguo tũmĩte wĩcorere mĩako mĩthaka, na harĩa andũ othe marahĩtũkĩra harĩwe gũtirĩ mũndũ ũtaragana nake tondũ wa ũthaka ũcio waku. Nĩ andũ aigana manakua nĩ tondũ wa atumia arĩa athaka
Nĩ andũ aigana manakua nĩ tondũ wa arũme arĩa athaka. Nĩ andũ aigana makomete mbĩrĩra marĩ athuri magĩtunywo atumia nĩ athamaki. Nĩ andũ aigana mararĩra mũthenya wa ũmũthĩ marĩ Amerika, marĩ mabũrũri matiganĩte, matunyĩtwo atumia nĩ athamaki, matunyĩtwo atumia nĩ ma-CS, matunyĩtwo atumia nĩ andũ anene, matunyĩtwo atumia nĩ andũ arĩa marĩ igweta. Nĩ andũ aigana moragĩtwo. Nĩ andũ aigana manamakio ũhoro wa kũninwo. Mwathani arogocwo. Ũthaka ũcio waku nĩguo ũratũma wĩtwarĩrĩrie kũrĩ anene, nĩguo ũratharania naguo. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ Gĩkũyũ kĩonete, ndiũĩ kana kĩoigĩte mũka mwerũ kana mũndũ mũka mwerũ kana kĩoigĩte mũndũ mũthaka nĩ magambo. Niĩ ndiũĩ, ndiraririkana thimũ ĩyo wega, no mũndirikanie. Nĩ arũme aigana mananinana nĩ tondũ wa atumia. Tarekei ndĩmwĩre ũndũ, no ũmaki mũthenya wa ũmũthĩ, na niĩ njaragia ũrĩa njĩkĩte na ũrĩa njarĩtie. Kwĩ hĩndĩ ndaikaririe Reverend Rachel thĩ, ngĩmwĩra ndarĩrio nĩ Ngai na mũgambo, ngĩtunywo we nĩ ma-MP na athamaki. Ũguo nĩ mĩaka 4 mĩthiru, mĩaka 5 mĩthiru. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ. Maũndũ mangĩ muona magĩkĩka Ngai ndakoragwo ahithĩte andũ ake ndundu. Ngĩmwĩra ndona ngĩũragwo nĩ tondũ waku we. Na ona angĩaga kũruta ũira ũcio rĩ, githĩ maandĩko matiraria thĩinĩ wa Habakuku 2:9 wa 9, mahiga maya nĩ makanĩrĩra na nĩ makaruta ũira, thingo ici nĩ ikaigua na nĩ ikoiga. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩario mĩingĩ ndanaratha ngerathĩra, na ũhoro ũcio wĩho tondũ ndanawaria. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga Ngai akoragwo ahithĩte ndundu. Mwathani aronjiguĩrĩra tha na arokũiguĩrĩra tha. Ngai arokũhotanĩra we mũthuri ũyũ. Ngai arokũhotanĩra we mũtumia ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ũthaka waku nĩguo nyariraga arũme naguo. Ũthaka waku nĩguo nyariraga atumia naguo. Ngai arokũhumba riri wa ũhonokio. He hĩndĩ ĩmwe yakinyire ngĩaria, ngiuga nĩ wona ingĩkua ta ũmũthĩ, nĩ wona generator ici ciothe ngũrĩte gũkũ, ũngĩhenio nĩ athuri na mangĩgũtuĩria mĩaka 2 makwĩre generator ĩno na ndĩaigĩtwo wega, nĩ igwe ĩrorete ũũ, no twambe tũmĩtware kwa bundi, ũrĩa atumia matunyagwo indo athuri ao makua.
niĩ ndirĩ mũnabii mũthuri mũkũrũ. Ũnabii wakwa nĩ mwĩthĩ. Ndĩkĩrĩ mũkũrũ, mĩaka 50 nĩ ũkũrũ ũi. Nĩ ũĩ mũthamaki Jeroboamu wa Nebati, mũnabii ũcio wetirwo mwĩthĩ mũndũ wa Ngai arĩ na mĩaka 71. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ndũrona kĩndũ gwatita kwaga kwĩmenya na kwaga gwĩtaũkwo wĩ wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ ũgũkua tene. Iheo cia Roho Mũtheru itigũthikwo tĩri-inĩ twĩ muoyo. Madigiri na madiploma nĩ mathike tĩri-inĩ metũburi-inĩ. No harĩa tũkũhota kũgitĩrithia iheo cia Ngai nĩ tũgũcigitĩrithia. Harĩa tũkũhota kũirigĩra wĩra wa Ngai nĩ tũkũirigĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa mathiaga kũguĩma tene mathiaga na ngui, na ngui rĩ nĩ ciathiaga ikanyita thia na itimĩrĩe, cigetera mwene oke amĩtinangie ciheo kĩrĩa ikũheo. Nĩ kũrĩ managuĩma na njĩra itiganĩte. No ngĩũria kĩrĩa kĩratũma thia ĩyo ĩteng'erio gũthiĩ gũkaguĩmwo nĩ irio cia nda. Kĩrĩa kĩguĩmagwo harĩ mũtumia nĩ ũthaka, kĩrĩa kĩguĩmagwo harĩ mũthuri nĩ ũthaka, no nĩ ũtharia wonekaga na nĩ ũmaraya wonekaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Ũthaka ũcio waku ti wa gũkomagwo nawe nĩ mũndũ o wothe ũrĩa wakinyĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Kũndũ kũngĩwona mũndũ akĩruta nĩ kweherera kũnyihanyihĩrio matukũ maku, tondũ nĩ ũĩ mũigana wa matukũ maku kũringana na maandĩko. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ ituri-inĩ ciothe cia njĩra nĩkuo wĩyakĩire macorero macio maku. Naguo ũthaka waku ũtuĩte o ta kĩndũ gĩthahu mũno, nĩ ũndũ wa gũtaganũrĩra mũndũ o wothe ũrĩa ũkũhĩtũkĩra harĩwe magũrũ. Naguo ũtharia waku ũkaũingĩhia mũno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũteithia mũno. Ona ningĩ nĩ ũtharanĩtie na Amisiri arĩa matũire mũhaka-inĩ bũrũri nao nĩo me mĩto ya aka mũno. Naguo ũtharia waku nĩ ũingĩhĩtie mũno nĩguo ũthirĩkie. Ngai twanaingĩhia ũtharia nĩgetha tũgũthirĩkie hihi tũrekere. Twanaingĩhia ũtharia nĩ tondũ wa ũthaka witũ, nĩ tondũ wa ũthaka wa atumia, nĩ tondũ wa ũthaka wa athuri, tũrekere. Wanathirĩkia mũthuri guo na ũthaka ũcio waku, we mũtumia ũyũ. Wanathirĩkia mũtumia waku nĩ tondũ wa ũthaka ũcio waku. Ukiugaga we ahiki nĩo magwethaga. Ngai arotũrekera na atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
ni atumia igana mano boja makendaga nginya kugarura ciana ciao maritwa macitue kwa muthuri ucio mombite. Kicicio nĩ ndiciguĩte mũno. Muthuri agakiũragia na ndaciarĩte maitũ wa ithĩrarĩ, wakĩenda kũmũgarũra ndũthiĩ ũciare wanyu na ũcio na kũu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ maya nĩ mũmaiguĩte kana nĩ niĩ wa mbere kũmaria? Githĩ ti maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie, marĩa tũtendaga kũigua na marĩa tũtendaga kwĩrwo, to twĩ thĩinĩ wamo mũno. Githĩ hatirĩ mũtumia wĩ haha ũtecaga mũrũme nĩ tondũ wa ũthaka wake? Githĩ hatirĩ mũndũrũme wĩ haha ũtecaga mũka nĩ tondũ wa ũthaka wake? Githĩ ti kwĩaragania wĩaraganĩtie ũtharia-inĩ na ũmaraya-inĩ nĩgetha ũnyũrũrie Ngai? Githĩ tiguo wĩkĩte? Tareke ndige kuugage nĩguo wĩkĩte, githĩ tiguo twĩkĩte? Tũtiarahũkei tũthaithe Ngai ũyũ na nĩegũthaithĩka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ witũ aroneneha mũno. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ waigua na nĩ wanyita. Ndũgĩthikĩrĩrie mũgambo ũyũ wa Ngai wĩmenye na wĩtaũkwo. Ũmenye ũthaka ũcio waku ti wa gũtharia nyũmba yaku, ti wa kũhingũra loophole ya kũnyarithia rũciaro rwaku. Tondũ ũtharia ũhingũraga irima rĩa kũnyarithia generation to generation. Ngai witũ aromũrathima. Hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Ũhoro nĩ tũkwaria na njĩra ndikĩru makĩria moguo mũraigua nĩ kũmũthagathaga ndĩramũthagathaga. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga gĩcunjĩ kĩeho kĩna gĩtarĩrio. Ndigakoma mbĩrĩra-inĩ na ũndũ ndigĩtie ũtungata-inĩ wa Ngai. Nĩ ngũrekereria kĩrĩa gĩothe igũrũ rĩrekereirie nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ waku. Ũgĩ ũrĩa wothe Ngai ahete wa gũtaũra kiugo gĩake nĩ ngwaria na nĩ ngũtaũra na nĩ ngũkwĩra. Na tini wa mbere kũrũona niĩ kiugo-inĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Tiwe wa mbere. Eterera ũigue. Nĩ ũkwĩona handũ tondũ nĩ ũmũndũ. Ibuku rĩrĩa ndakwĩrĩra tũruta ũhoro wa ũmũndũ kuma ũkĩambĩrĩria, tondũ nĩ ndamenyaga ũrĩa tũgũkorana gũkũ mbere. Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehova Ngai amũrathime na amũmenyerere na mwĩke maũndũ mega motugi wake. Hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu maũndũ-inĩ mothe, na wĩhokeku wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu maũndũ-inĩ mothe. Mũkiumagara na mũkĩhũndũka mũrogitĩrwo nĩ Ngai, mũrorũwĩrĩrwo nĩ Ngai na mũromenyererwo nĩ Ngai. Bye bye, God bless you. Tuonane rũcinĩ thaa 11 nginya thaa 1. Bye bye. Shalom, shalom, shalom. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number
ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokurathima. Ona duduisha mwathina daimenya akorone hau ndiye mbele eginyuketie keire matwini igoi mwarie alia ndeto na tunua inywe mwaragia ndeto na mutigwika mukiaria theru mwaragia na tunua mukiaria wendo mwaragia tang'ano. Aria mukinyukitie muthiete iguru mukaterai maya mothe marĩ thĩ na mukinyukie mucũthĩrĩirie iguru mutiganĩrie aria ndeto maragie itherũ mwarumĩrĩra mwathani wanyu mukimenyaga wega nĩwe mwene ciothe mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno ũrĩa ndũkĩaga. Maũndũ mathĩ ningĩ macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme.